Uh, habari zenu watazamaji wangu wote dunia mzima, mahali mlipo. Bwana wabariki na watende mambo mazuri. Wale wote ambao tuko kwa roho moja, God bless you. Nataka niende straight to the point kwa sababu sina time mingi. Nataka kuaddress mwanamke mmoja ambaye anaitwa Wanjiru wa Okradi. Wanjiru wa Okradi. Gĩtũmi kĩa ngũ address haha nĩ tondũ we wĩ mũtumia ũtarĩ hadabu, ũtarĩ mĩtugo mĩega na ndwĩyũĩ. Nĩ ndĩrakũiguire ũkĩni-attack YouTube-inĩ yaku na niĩ ndĩrakĩ-request andũ maroiga ũndũmĩre link, ũrandũmĩra. Gĩtũmi kĩa ira nyingĩre YouTube yaku rĩ nĩ tondũ Saturday mwathani nĩ anjĩrĩte hwaĩ mũthenya wa Monday nĩ ũkũni-attack. Nĩ ndĩretereire na harĩa ndĩrerĩte ndĩraigua mũtumia ũrĩa wĩ mũcene na kanua kanene rĩ wĩtaga Wanjiru wa Okradi rĩ Ngai aranjĩrire nĩ ekũni-attack nigetha ani-attack nigetha na niĩ ndĩmũrathĩre gĩkuũ akue. Ngai akĩrĩhĩria ahunjia arĩa othe Wanjiru wa Okradi arumĩte. Ngai akĩrĩhĩria andũ arĩa othe Wanjiru wa Okradi arumĩte. Rĩu nĩ niĩ ekũhutia na ndanjũĩ. Onako nĩ aronire YouTube yakwa ngĩaria maũndũ ma Ngai rĩ, ndũĩ areciririe hana o ahunjia acio arumaga, ndũĩ areciririe hana mũrũme. Reke ngwĩre wĩhenetie mũno Wanjiru wa Okradi, wĩhenetie mũno we na wĩ mũtumia mũkĩgu mũno we. Tondũ rĩu kĩrĩa werehere thĩna mũingĩ na mũnene mũno, thĩna mami wanyu na baba wanyu na andũ anyu matangĩhota gũkuohereria. Nĩ niĩ ndĩrakwĩra tondũ thaa ici kĩrĩa ndĩrarekereria haha ũkũrũrio thibitarĩ ciothe thĩinĩ wa thĩ yothe na ũkue. Ta thikĩrĩria Wanjiru wa Okradi hau. Nĩ tondũ wa kũndehe YouTube-inĩ yaku ũkanjũria ciũria itanagũcokeria ũgecokeria, ndũraheaga mweke ngũtarĩria ũrĩa gũthiaga kwa Ngai. Rĩu nĩgetha ũkenie viewers ciaku rĩ, acio nĩ megũgũthika. Nĩ niĩ ndĩrakwĩra, ti mũndũ ũngĩ, nĩ niĩ Kĩmani. Acio nĩ megũgũthika. Ũkũrehwo Kenya wĩ mũrigo, utaletwo ukiwa mzigo Kenya. I'm telling you the truth. Uliguza live wire ũrahutirie mwaki ũkĩmenyaga nĩ mwaki ũrahutia. Ũranjũragia ciũria ũgĩcokagĩria we mwene, ũkanjũria ciũria ũgĩcokagĩria we mwene. Ndĩrona wĩ mũtumia mũkĩgu mũno na ndũramenya nũ ũyũ ũrambicana nake. Rĩu ndoka haha gũkũ address live ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa kũnuma, nĩ tondũ wa kwaria ndeto ciakwa ũtoĩ, nĩ tondũ wa kũndukania na andũ arĩa angĩ, niĩ mwene Kĩmani niĩ nĩ ndakuoha. Kuma ũmũthĩ ndarekereria ũrathi na nĩwe ndarathĩra Wanjiru wa Okradi. Ndoiga kuma ũmũthĩ nĩ ndathũkia system yaku ya kĩoro. System yaku ya kĩoro nĩ ndamĩthũkia. System yaku ya kĩoro nĩ ndamĩthũkia. Ndũgũcoka gũthiĩ kĩoro. Kĩoro gĩaku kĩrĩikaraga nda. Na kuma ũmũthĩ ũrĩrutaga kĩoro gĩaku na kanua na gĩtikoime gĩothe. Akorwo nĩ kiro 1, kĩoro gĩaku nĩ kiro 1, gĩkoima nuthu ya kuota. 3 kuota na nuthu ĩno ĩngĩ ya kuota rĩ ĩgaikara nda yaku. Kĩoro kĩu gĩaku gĩgabuthĩra nda, mara maku manjie kuora gũbutha. Ũthikĩrĩrie wega tondũ maũndũ maya ndĩraria hatirĩ injio na ĩmwe ĩrogoma ũguo. Ĩndũ reganithirie harĩ followers ciaku. Rĩu ndũkĩreke nani ndeganithie harĩ akwa. Ũranjĩrĩirie mbara ũtekũhotana nayo. Ta thikĩrĩria ngwĩre kĩrĩa kĩragũkora Wanjiru wa Okradi.
mara maku ni ndamanyita ndamahihinya undu kioro gitare ikurukaga thingo ciaku cia nda ni ndatuma muraika ecenjie atuike nyama maguruthi mahihinye miture yo yothe nginya mahuri na mani uhinywo biu nginya okwe ni ndirakurathira gikuo direct tondu nawe ukinuma ri uranumire direct na uranumaneria na mami na brother ciakwa na ciana ciakwa na sister ciakwa riu nie ndikuhutia mami wanyu tondu ndahuthira hakiri na ni ndiyo hinya uria ndinaguo na ndikuhutia baba wanyu kana brother yaku kana sister yaku ndiradiri nawe personal Shiro wa Okrad ndiradiri nawe personally thikiriria system yaku ya kioro ndamithukia ndurithiaga kioro na kuma umuthi ndukoima uthiite kioro kinene nginya riria mwathani agakuoya ni uritwaragwo thibitari ukaheo dawa na ugathinjwo kioro kirutwo haria wathinjwo hatire honaga thikiriria ngwire we mundu mukigu muno tondu we nie ndirakororia irima through prophecy we ni uranyararithirie through mucene wa kanua gaku ndukireke nani huthire rurimi rwakwa tawe tuone uraigire wanahoerwo uru wanarogwo wanarathirwo maundu na nduri wakua riu thikiriria ngwire na wandike handu nditio umuthi ni mweri 20 mweri wa kanana 2025 we ma otoria ngai atoraga muoyo ndakweheria YouTube-ini maitho-ini mandu urikaraga handu haranunga muno kioro giaku na urituraga ucenjagio thibitari ino na eri ingi ni ndongerera ruo rwaku maita milioni 1 ruo ruria gukorwo na ruo ti rwa kawaida nigetha umenye ni urathakire na ndungata ya ngai oroire mbica yakwa na yaku urekera YouTube-ini yaku hau uracoka hake andu urandika uraiga fake Jesus riu ndira gukuonia ndire fake ndi original na ndio kiugo Jesus urarutire ku tondu hatire handu nyandikite ati nie Jesus ni mucene waku na mwiro waku na ucogothi waku no tondu ni hinda riaku ria guthira ria kuninwo ni ngai rirakinyire ri uria urumite ahunjia yothe uria urumite mabishofu maya mothe uria urumite andu aya Kenya ni kwaga hadafu na kwaga ugi na matharau reke ngwire ndirakurathira ndi Kenya urathio urakunyita we America nigetha umenye hatiri undu oi ni ndera ruto thime ciugo ciaku na ciakwa ni iriku more powerful tondu ndirakweheria YouTube-ini maitho-ini mandu urikoragwo wi kimene haria hothe wathie na urihagirirwo ni andu ni kununga giko giaku gia kioro njira yaku ya kioro kinene ndamihinga kuma umuthi mweri 20 wa kanana 2025 na bureki ciaku cia mathugumo ni ndacieheria na ni ndacituanga uri thugumagira ta mwana nigetha umenye ni urathakire na ndungata ya ngai urathakire na mundu utathakagwo nake nie ndikuwi ndire ndaria ndeto ciaku niwe uranjogothire niwe urangoririe mucene uragweta ritwa riakwa uragweta utungata wakwa na uranyururia riu ndukireke na nie riu ri ngirekererie kiria ngoragwo nakio wira ucio ndiui muno wa kuruma na kugeka ndiui andu ayo othe marokiuria wathire ku na hindi iyo urekwo surgery mathibitari-ini kwa ihinda inini muno ndirenda unine mieri iri thina ya ngai undu uyu ndirenda uhanike kwa ihinda inini muno ucoke uthie ugathikwo ndina ruo ruingi muno ngiaria ciugo ici ni undu wa kunjogotha nie ndikuwi ndiaritie ciaku tuticogothanite nawe hatire kindu turorania hatire kindu turagayana nawe hatire muhaka tutiriganitie na muhaka wakwanyu kana waku woka wangoria mucene na matharau riu ndenda gukuonia atiriri nie tinie ahunjia acio urumite na uconorithitie nie
gukuringa bara ya kiroho ugethugumagiraga ta mwana, nda yaku ikuimba igane duramu ya mai marita milioni 1, kioro giaku kihurite uguo uritahikaga kioro giaku na kanua, ndai kuruma na ndakugeka, kio gathaka na muhunji ungi, kio gathaka na mundu toi wega, Mary wa Auckland, Wanjiru wa Auckland, kio gathaka na mundu toi we. Riu ri urekerire mbica yakwa hau YouTube ni yaku na mbica yaku urandika fake Jesus, uracoka uranjira atiriri hau na urera andu acio manjire atiriri ati nigetha urute mbica yakwa hau ri na utharie ritwa riakwa hau ri ati ngurihe kuruta mbica yakwa, na niwe wekira, ndinakwira wikire, niwe wekira kwandika ritwa hau ati fake Jesus, ndinakwira wandike, niwe wandika na moko maku na meciria maku na urimo waku, uracoka uraiga ati njirwo ngurihe nigetha weherie indo icio. Riu ndirenda weherie, reke cikare hau, reke ciike atia, reke cikare hau. Nona nie ciugo cidaria, ciugo cidarekereria handu hanie ngurihe ri ati no ani advertise ri, riu ni inyue mukundiha na mukundiha na njira ino imwe, ni ndakuoha guthie kioro na gutire munabii kana murathi kana muhunjia kana prophet kana apostle kana muhoi o wothe thiini wa thi ngima ungihota gukwehereria kirumi giki ndakuruma, o nie tu no ningihota gukwehereria. Na riu nigetha umenye wi mundu mukanuthu ri nduri wacemania na njamba ta nie ri, uguo uragwetire tu ati ngurihe weherie ritwa riakwa YouTube-ini yaku ri, riu niwe ukundiha ngwehererie murimu ucio. Na nie guka hari nie githe ndiroigire ati ndi haha gwetha mbeca, na Ngai ni muira ndiukite haha gwetha mbia, ndehete ndumiriri na ni nie ningite thi ino yothe uguo na miihoro na corona, ngarehe ngigi, ngarehe monkeypox, ngatura riua America yothe, ngaikia mwaki, ngaikia floods icio, ngaruta oxygen riera-ini riria andu mahunjagia, ngaruta oxygen, na ni maundu confirmed. Ingirai mitandao-ini ya NASA murore kana maundu macio mothe mutiko mona hau, mucoke muingire YouTube-ini ino yakwa na Facebook-ini ciakwa, Fire TV Kenya, Prophet Peter Njoki, na TikTok Prophet Peter Njoki, urore kana ciugo ici ciothe mutigocemania nacio hau, murore nginya date. Riu ni undu wa matharau mau maku na kuga nie ndi ndungata ya Ngai, ndi wira-ini wakwa wangoria mucere na muhahe waku woga kunjogotha, wakia mwaki utangihota kuhoria we ni undu wa ukinditaru wa hakiri. Riu reke ngwire, thibitari uguthie gutire nemwe gukuhonia, na maundu maya mothe ndira mekike na within less than 2 months ukorwo kuria ukareho Kenya wi murigo. Acio magubunjagira nyungu ri, magikuhoyagira mahoya makaga kuiguo ri, ugathi na mbere na kumaruma ri, riu Ngai andumite hariwe unjogothe uguo unjogothete, onume uguo uranumire, onjorote uguo uranjorotire, nigetha njarie muthiro waku, na ni ndawario muthi. Nie guka hari nie uguo urendaga ngurihe ri ati weherie ritwa riakwa hau ri, na tiri ndakwira wandike ri, riu niwe ukundiha. Na nie guka hari nie utari na milioni 5, 5 million Kenya money, ndigenda gukona nginya compound-ini yakwa ya kanitha kana ya gwakwa mucii Shiro wa Auckland, uthi wakwire na kou. Ndari uguo andu aya othe marathikiria ni aira akwa, tondu horo ni urahanika within 60 days. Ni ukumenya ni kuri andu metitwo ni Ngai na ni ukuhoria kanua. Nie nigetha ngucokie maisha maku nomo, no nginya ukandehere mbeca baribari milioni cigana 5, nigetha umenye riu uguo uraigaga ati nie ngurihe ri, ndungata ya Ngai nie riu ngurihe ri ni undu wa urimu ucio waku ri, ungorie muhahi, ungorie mucene, unjogothe ati ni kwanikana uranikana andui, na ndi wira-ini wakwa
Kĩotoro na maũndũ na ndawikirie nginya video ciakwa ciothe na prophecy ciakwa ciothe wangayagaia nigetha umenye no ũradiri nake. Ndirakwĩrire tũthiĩ kahora kahora ikinya gwa ikinya, ũrarũga ta tenethi, nĩ ũrĩa ũĩ kũrumana, nĩ ũrĩa ũĩ kana matharau. Rĩu ndũkĩhorere nguonie, nĩ niĩ ndawa yaku, na towe wiki, nĩ niĩ ndawa yanyu. Nĩ niĩ ndawa yanyu. We ndakuoha, ndikwenda ũndũ mũnene wĩkĩke, o ndũgathiĩ kĩoro, ũtahĩkage kĩoro gĩaku na kanua. Wathiĩ wekwo operation manyama makanyitana, kĩoro gĩkahinga, wehere ũthiũ-inĩ wa public. Ndakweheria by fire by thunder. Andũ aya YouTube nĩ kuga mariugaga nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Shiro wa Auckland warumaga hunjia na andũ arĩa angĩ na kũmeka matharau. Mũtumia ũtarĩ hadabu no nĩ ahutirie mũrathi, nĩ ahutirie mũrũ wa mũndũ, nĩ ahutirie ndungata ya Ngai, nĩ ahutirie the major prophet, nĩ ahutirie senior, agĩtegũrwo. Nĩ ũtana milioni 5 ndigeria kĩrathimo igũrũ rĩaku. Ndingĩaria kĩrathimo igũrũ rĩaku. Tiga ũguo ũranumĩra kamera-inĩ, tiga ũguo ũranumĩra kamera-inĩ. Ĩno Kenya ũgũgĩũka kũndehere mbeca icio nĩgetha ngũhutie ũguo. Nona niĩ warumire, nona niĩ weciragia atĩ nĩ kũnjonora njonora, ngũhutie ũguo. Ti wĩ kũu, ti twarie thimũ-inĩ, ti twarie kamera-inĩ, ũgatenda